Anna, Your Excellency, the President of the Republic, Your Excellency, the Deputy President, the Majority Leader of the National Assembly, the Honorable Kimani Ichung'wah, viongozi walio hapa, na Korino areo the mugiukite muthenya wa umuthi mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mbeo ici nĩ iria theru ciandirwo nĩ Petũ, kũrĩ inyuĩ andũ arĩa atheru mũgĩe na maciaro ũka mũtarakĩhũra karo tũhande mbeũ ici nĩguo tũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, wĩtĩkio na ũthingu, na mwĩrĩ ũmenyererwo, na gũkirĩrĩria, na ũrũmie wendani mbere ya ariũ a Ithe. Asanteni sana, hiyo ndio message ningetaka kupitisha kwa Wakorino. Your Excellency, we are proud of you this morning kwa kupatia Wakorino nafasi in the space of this country. When we were growing up, tulikuwa tunahesabu watu, tunasema walikuwa watu 10 na Wakorino 2, ama walikuwa watu wengi na Mkorino mmoja, giving the Wakorino a chance to be part of the watu. Your Excellency, we salute you, and we really want to thank you for finding a place for these people and accepting them for who they are. Na pia tumesikia kuna Wakorino hata wameanza kushinda watu. Mwalimu amesimama hapa, hata walking style inakuambia ni msomi. Mwalimu alipita physics yenye mimi sikusikia hata kidogo. Mwalimu ndiye alipita hiyo, na mimi nilikuwa mtu na yeye alikuwa Mkorino. Alipita physics, akapita hesabu, na mimi sikupita hiyo. So we really want to salute you that now you have found your place. Na kama vile imesemwa hapo mwanzo, since independence there has never been any of us alikaa akafikiria Wakorino ati akasema wapewe nafasi wakuwe walimu, akasema wapewe nafasi wakuwe what they would wish to become. Kwa hivyo tungewaomba Wakorino, hata sisi mama counties wamesimamishwa hapo wengi, wa Nyeri, wa Murang'a, wa Embu, wa Meru na pia wa Laikipia, na mimi wa Kiambu. Hata sisi vile mnaomba rais awasaidie, hata sisi huwa tu na kakiti kadogo tu pesa tudogo tu, lakini mkijipanga mkiwa kama vyama na mregister kwa CBO, mtutembelee kwa ofisi, hata sisi tuna pesa na si ya kukopesha. Mkipewa 100, mkipewa 200, haiko kwa deni. Kindu kiria ngwenda kumuhoya andu aitu, Akorino tondu ni moindaga na ni nyuo moindaga, and the Bible tells us in the book of Luke chapter 9 verse I think 60 something, 62 or something there, that anyone who takes a prow and looks back is not fit for the kingdom. Na nikio muonaga ithuĩ tũtire twehũgũra, twamwĩrire handũ nĩ haha, thirikari nĩ ĩno, tũkĩoya mũraũ tũgĩkũra, na gũtirĩ hĩndĩ tũkehũgũra nginya rĩrĩa mũkauga raini nĩ kiria yauga tũgarũrĩre. Githĩ raini ndĩkĩrĩ kiria ũmũthĩ? Raini nĩ kiria Akorino othe? Akorino othe tiga Moses Kuria. Moses Kuria ũmũthĩ nĩ Mũkorino. Akorino acio angĩ othe raini githĩ ndĩkĩrĩ kiria? Na nĩ inyuĩ mugaga mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ, athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio ma, ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere ya andũ mamenyeni. Na ya mwisho Wakorino, ningependa kuwaomba jambo moja tu. Nimejua ya President William Ruto ya kwamba watu wakiungana na waongee na sauti moja bila division, mukae tu hivyo na mukauke hapo mkiwa wamoja hivyo, kiria giothe mugetia
tamaka no mukona mwaga kumenana mwaikara munyitanite no mukona thikũ ici nĩ mũgeithanagia ta nyitanai guoko ũguo ndĩmwĩra ũrĩa mũriugaga nyitanai moko ũguo ndĩmwĩra ũrĩa mũriugaga ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana mwĩyũmĩrĩrie ũguo mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona mwarumwo mwĩrũgamie harĩa tũrathiĩ nĩho tũĩ Ngai witũ aratũtwara Ngai wa muoyo amwende na mũrathime Akorino na mũrũgamĩrĩre kĩu mwarũgamĩrĩra na mwenderee gũthomithia ciana ciaragie Gĩthũngũ. Mwalimu wa physics Mũkorino, I would want you to be my friend. Nimekupenda tu bure. Just look for me, be my good friend. Tusaidiane na mambo ya Wakorino, be my friend. Na Mungu wetu atatubariki. Asanteni sana. May the Lord bless you.